ene na tukumutwira na ciugo ciake ati mungigathi thirikari mugathie na kiama kiao kianyu na mbunge anyu niguo riria mugakinya kuu ri mungigwa mutiganire mwina murugamo wa kiama kia region yanyu munyitanite mukauga na mugambo uriku uguo niguo Gachagua areka gutigirira ruriri ruothe rwaingira na kiama kiriku kimwe kuguo Gachagua areka uria Uhuru atwirire twike tugathie thirikari na kiama kiriku kimwe wambe umenye gikuo tutikuruta mutongoria ugutwatha bururi riu ni itua rituitwo ngina ithue na tukaiguithaniria na ngoro citu cina thayo ati giti giki to nginya twathane no tuthie tu support Kalonzo Musyoka tumutwe president magigaikara the mauge ni Matiang'i no tu support tumutwe president but twitarurire ithue ni tuiganiire gukorwo tutigutongoria agikorwo Uhuru wa Kenyatta ni atwirire tutikanetikire guthii thirikari ene na kiama kiene ri tugikiuga Gachagua ni arahitia niki ni kwira ruriri ruothe ingira ikiama giki kia DCP tuthie tugathondeke thirikari ene twina ki tugetiriri kahinda ka miaka 30 1992 ngina 2002 Mount Kenya ndiriaga kiama twitaga dominant party 92 twari na kiama gietagwo Fordasili 97 twari na DP 2002 tukigea na NAC 2007 tukigea na PNU 2013 tukigea na TNA 2017 twari na Jubilee gutikage mundu kwihenia 2027 twina kiama gitagwo DCP na kiu nikio Majority Party of Mount Kenya now gutiri bura itari gitonga kiayo bura 2022 yari gitonga kiayo gitagwo Jubilee bura 2027 ina gitonga kiayo gitagwo DCP na gutiri jamba ya imera igiri Jubilee yari na kimera kiayo ona twenda de kururuma ekerie DCP wa katatu twere andu itu tando no wega tukerie ciama twambe twethe nyumba imwe ria tukuiganira tuiganira nyumba imwe twakinya kuo turania atiriri mawatho ma nyumba ino ri ni megutwitikirio ati Kimani na murugamo tahanaine na Wambae Kimani ndakainuka akiugaga ni ndairwo kiu nikio kiuria twagirwo ko tukiuria tutikahane Western iria yukiraga na wingi wayo wa kura magatwarana guku na aria angi magatwarana guku na aria angi magatwarana guku ndagika ya muthia gutire mundu uciraga wao meragwo bora tucibe right gitaru gitu kia Mount Kenya kena kura milioni 7 na ni menyerete kwira handu uteti ni bara ya kugayana indo cia bururi itaiganaga bara no ndithiagwo na ndirwagwo na matharaita ma bara eno ni wingi wa kura munyitanire kura cianyu ciothe wingi wa guo muge ni mukuya gitika ni muguthondeka mutue mundu munene mwamukinyia ho mumurie ithui tandu indo ici itiraigana ri gitu niki akura citu ici ciothe twakurehera ri na cia gutua munene ri waikara handu nworaga utonga wa bururi ri ithu gutugaira ki Murang'a distance ya Murang'a guka Nairobi no yo distance ya Kajiado guka Nairobi utonga uria wi Murang'a tiguo wi Kajiado ni undu Kajiado ndiri acokaniriria ikaigania cia guikara thi methe iguru haria iragairwo morani ithu tukuinukia ki gutiri undu munene tungi kamwega ta kugira athonia itu mena haha ikamba-ini moke na kura ciao 2.5 tuturanire na citu mugwanja gema area twekirire association tufute association twekire kamba tugie region ina kura milioni 10 tandu rucio ni ithu tukarutaga atongorie kana tugatwara kuria tukwenda na ithu tukaheana condition umuthi andu marahura Gachagua ni gwitia 50% ya thirikari negotiation ndungithi gwitia 10 ukaheo ithatu wanjagia 50
niguo tuikara thi tukerana hi muthuri 50 ni nyingi muno no tugwetherera ate wiganire ungikwanjitie thate ukwirwo thate ni nyingi muno no tukuhe 15 koguo ningi gwitia kuingiri kai kuri mundu uriragio ni ukia wene ithe tutiari horo wa mathai turi tuya mathigi ate mathai makirwo baratandu ithu ni twakirwo nyingi muno tanu gutire mundu uriragio ni ukia wene ri ithe ti twigucirie karia kanini tukuona koguo twira andu atiriri ndige gutinda ngira ndeto ici bara ciothe tirwo no na bara ciothe tikirwagwo twambe tuyurie atiriri twitaruriri tando tutikuruta president ri tugucoka tuthie tukaheane unene kundu na tucoke tuthie na kiama kiao na ni nguga o haha na ndigwetigira Jubilee ni njega muno Uhuru ni retired president ni twamehe Matiang'i niwe twatua deputy president deputy party leader atuika president no gatuika party leader wayo woro waigua president utari party leader wa kiama atuika president the first thing yake kana gwikate ni kwetia NDC mutueke party leader kiu kiama ni gitu kiu kiama ni giakirema kana ni kiene agikorwo Uhuru ni o UDA itu ni undu party leader ti witu ri kaino agatuika itu party leader atari witu koguo kiu kiama ti gitu let's face the reality kiama gitu ni DCP koguo andu metikire ati kiama kia ruriri niki na kuma miaka 30 ruriri rutuire na kiama kimwe dominant no tonga witu wa bururi ta ruriri rwa Mount Kenya umanaga na gukorwo na kiama kimwe abunge ingi murugamo umwe twetikira riria turetikirie guthi thirikari na kiama kiene umuthe ni urona uria kuhana twina andu maikarite na kuria tukirumwo me hau magitheka tugitunywo mbeca citu cia macani me hau na ithuĩ tũrĩ angĩ na gũkũ no ko twari na kiama kimwe tũngĩta mũndũ na discipline cia kiama tũkamwĩra mũndũ ndũngĩikara kũrĩ thĩ citũ nawe wa kiama gitu reke tuigue Mbae na kĩũria kuga na ũgĩcokia kĩũria kĩu Mbae rĩ mũndũ ũgĩtwo Kĩmani nĩ atarĩria wega atĩ kiama nĩ ma nĩ aretĩkania kiama gĩa kĩrĩma nĩ kĩa DCP no tarĩu ngerekano ona thĩinĩ wa ngwatanĩro ĩrĩa ona Mheshimiwa Rigathi akĩaria mũthenya wa ira nĩ araririe ũrĩa kũrerwo kũrĩ na arũme 5 na mũtumia ũmwe maraikara thĩ makĩbanga ũrĩa makagayana thirikari mĩario ĩrĩa ya president no mutumia uyu ni Mathakarũa wa PLP hari arumia ya 5 hena Justin Muturi wa DP na niwe rugamitie muhurani wa giturwa kia mung'ethaniro kuria Mbere North miarie no ndukuona teko affect ginya cia maici Fredri ona rithathi ya Fredri Fire ni uragaga ugirogeri heka ndukoma kwenda gukwira first of all issue ni ya kuga ati andu maikarite hamwe kugaya thirikari ri hati kindu takiu na agacagwo ni ara explain hati iyo ni story irarehwo ni andu a thirikari ithuĩ tucokanĩrĩire twambe tucokanĩrie kĩrĩma na andu arĩa like minded acio uragweta yes tondu tutingĩa thirikari tuikari twethe arata kio turagweta Ikamba tukagweta Maathai tukagweta Gĩthii tukagweta Western tugathi Minji Kenda turi araita aingĩ muno maroka kuma North Eastern kuma Luo Nyanza aingĩ muno makiria nĩ ukuona ũrĩa thikũ cirathianga na nginya Rift Valley so turauga atiriri turathi kunyitana twambe tukomboe bũrũri ũyũ kuma kwĩ president ũrĩa wĩkuo na kĩndũ kĩretwo one term twambe tutige maũndũ maingĩ ma kũheana story twanaheo nyingĩ cio ũrĩa tũgathiĩ tũgeka yuthi milioni 400 milioni 4 arĩa matarĩ employed story ciothe Akenya nĩ maiguĩte manogete piũ ona ira tũraĩ nao mwe mbũgi ithiĩ Mbae tũtirenda story anymore tondu riri story ni tuhetwo nyingi ora tugeka o hindi tugwika demo igana ki uguo maundu macio mothe riu ri hau ni ara clarify na be clarify hati handu manyitanite kugaya thirikari tunyitanite kwamba gwika one term twaikara thiri turania tiriri niki Kenya si marenda direct hatari story kaneta riu today njikarite ha jerowe nona thirikari tungea muthenya ta mweri 10 wa August within 1 month andu mehitithio you can cover 60 to 70% yoria Kenya marenda through administrative action ugo ni kuga atiriri no retreat wabici murekanire tu just consensus ni maundu matekwenda watho matikwenda ki riu maria main mama ngiri ni mekwenda watho makioyo gutuike bururi wa watho ri
maya nemo ni matwarwo bunge haraka macenjio no 60% tu ni ngo tu thirikari ri mundu mure mothe to proposaga ri ni guikara thi kwandika marwa internally administration kuga atiriri gaka ni kaundu ungika wi giteini no ni uria Trump wekire whether or not we may agree we may not go to the details executive orders cigana first day ikumi na kindu ugacenjia policy ya maundu maingi muno maria mateithia andu nyamu ta ici ciothe of course house 11 no makatwe thie bunge tondu ni yaingiririe bunge nyamu ya pay slip nyamu ici ciothe ciho nyamu cia SHA we need to go no ni nyamu cingi ko within 3 months 90 days nyamu icio ciko cia cenjio in short kirago ni political goodwill turakiuga atiriri ucio no wa mbere na ithu tuuga ati agenda itu candidate witu umwe tutire nake candidate witu ri ni kweheria Ruto ucio ni candidate witu nake na agenda itu no one time niki Kenyans are tired waigwa kure guthe marathi gucokerie kiuria riu ri turakiuga atiriri Njoroge turauga hindi ni nginyu thina uria twagwire mutego ri ni kwaga kiama tukigira thika twana kiama dariri kuhikia ti undu ino ni thi ona gwaku ni wekaga some decisions economically no ni njuga atiriri Kenya no ira move hatire regret it has helped us to know who is the president Ruto ni kumuhe giti ni kwa tumie tumenye uria hana na tukamwamuka number 2 atongoria kegwira Njoroge twaina mathina maita maya kiama tutiari na atongoria niki ona twaga kiama ri amethuna karungu athangwa na andu aria angi othe makwamire na rigathiri ona ni mangiari na choice ya guthi mwena uria no tundu ni mai na karuriri handu he karuo mari na kukaruriri makiuga ihi ona go tutie na kiama ri tuikara UDA tutige ko resigna no tuthi mwena wa mungethaniro tundu andu itu ni mahinyiririo so we have two battles going ahead ukona kiama na please unyite wega na Njoroge tukwaria maundu ma muthenya no tuku andu aitu ndamuthaitha thihinya uria Kalonzo akoragwo naguo ndari magavana 20 igana atatu senator igana atatu women rep igana atatu abunge kindu ga 27 to that no Kalonzo is so stable thiini wa bunge iria tondu na bunge atatu peke yake Raila ararirugusha na gavana ta 5-6 ni wongeire wa Sibarati na Joho ya coast ugwa igana ona maybe 10 or so no he is so stable turakiuga atiriri andu aitu kwaje kwirana ine democracy ni kiratuma mumiende tu Mount Kenya ati he ciama ciothe uguo ni cithiro kikuo uguo mundu na kama gake ri athi akinyitaga bunge yake iyo wega ni njege kiariririo no ndikamuteithia bunge eno na kwira atiri umuthi no tuone kana twage president no tuone kana twage deputy kire gatuteithia andu aitu ni senator aria mwina okuria majority mwabe muruta ingi gitaro kia Mount Kenya muheo giteo ni ya Kalonzo muheo giteo ni Baruya ni uria mwina andu aingi mungana na ari ni mwakinya majority muriko 27 out of 47 ogo ni senators ogo ni COG ogo ni county assembly twi mbere no igwa gitaro gitu ri tugithi gucira ri twakona mugambo mugori undu umwe gutira andu dangerous andu independent they are very dangerous kana andu angi mathiete oro ugu majagia na bara from the word go ni ndire wanyu mundore wega kana njure kana nguru please tutiraria uru turauga atiri Njoroge aikonio wi mwega ri MC mwega muno wi mwega na wina ngoro ya andu na no utongoria andu ri wina capacity ri na MCA na MP na senator na governor ri thie kiama kiria kiranyitwo baru ni andu aria aingi mark my words kiranyitwo baru ni andu aria aingi matura-ini nigo twakorwo kuria bunge turi na banjega twari na mugambo umwe na andu matie kwanja na andu matie kumena Rigathi wa Gachagua reke ngwire undu umwe andu na mwenda kumenya Rigathi wa Gachagua ni muki maturie some of us ni akioire na nduthu Rigathi ari munene witu ni twi thirikari-ini na please Gachagua ri ni ma ari one term MP so what ngoria tiriri munyaka waku ri ni acora ni atuika deputy we wagite gucora niki we wari 3 term ri utuire bunge ri miaka 10 wagite wariku tondu riri ithuĩ tutiamũĩ nĩ atuĩka deputy respect the man because you don't know where he came from Ngai nĩ akona purpose na mũndũ na Rigathi aigirwo hau nĩ Ngai purpose ĩrĩkũ rĩu na Ruto hatirĩ Ngai ngwĩre mission ile mũndũ augaga mission yake ya Ngai ĩyo Ngai amũharĩrĩirie atuĩke deputy anenehe aikio nja aume nja ũguo aumire oke athondeke kĩama to Ngai nĩ amenyaga ũrĩa mũndũ ũngĩhota mũndũ one man kũhota kũnduna Ruto once and for all for this country ũthi na mbere nĩ Rigathi wa Gachagua rĩu thia handũ tũgathiĩ handũ show kaigua Rigathi nĩ anjikire ngamathĩra please Rigathi is no longer Mathira person is no longer a Nyeri person he grown and he outgrow ire horo ũcio wa roko ni mundu riu national na international atinirie thabari ya America etereirwo another 1 month ndagianinire all the states all the name mabangite ari okuuri
tugithimo agitutuma mucemanio online wa andu othe a UK 300 people twamaririe online ni marauga ni renda guthie Germany ni mamwetereire all those countries tiga ikorokorize moji mweregathi wagacagua haria Nyeri na Mathira ati tondu mwari na bifu nake hindi ethaga giti kia MP please accept he moved on. He is a national figure, international figure. Ora ni dia moy but here he is gaya bararia mundu ri we support the person. So ndenda kugatiriri issue ya tigacagua kana ki na please tutigeciria atiga mweciria ndikathi gacagua ne guthi kurwa nje kweria kiama kingi ndirakwira haha for record mundu wothe wina kiama nena mwito wa gukorwo na kiama na guthi na mbere na kiama tucemanie ground ithuĩ tũke na DCP tuithuĩ tuge turenda governor othe ya DCP na ma MP na senator tondu ucio ni gwira witũ tutiatuke registered Njoroge tuthie kuga atiriri hi tutiganire aya hapana niki twenda kwa andu itu hope no makatukona kiongo kimwe raia ni tuthie haria muthuri yauga let's go to the issue of getting the best candidate leke Kirinyaga leke Murang'a murute the best governor ciana icio cianyu ciothe ciekuri thie murute the best niguo senatari ni kanua na kwaria na gucora na kumikishua ni uramenya githungu kuria gutiage na gikuyu thie umenye piu ni urataũkwo nyamu icio ugathoma utuku ni kuri andu metagwo researchers nona umenye we utohoi ona researcher aguthomere ni ukure mugo transfer uri kurathi na mbere no makoko na idea niguo ni ndao baritaga wakona andu no na onokiraga andu athomeri ni ukuhingicwo kondu wi thie ukone ka idea tutikwirire tu mundu tugege ugo ka mundu gatirashika riu ri ange matire maria aiki matari maria nya gikuyu tondu mundu ucio ena fia eko akwari anyitwo ni kamera agituguga bunge mundu ucio ri athira ku gika ndiru kuburuka cukari cukari uri rauma murimo na mucere kuburuka uguo thitima na kuuguo tuku uguo ndukamona gika kaundu serious no anyita please agikuwa itu twina mutino tondu ithuothe ri twai tukididimiaga ti population niguo andu aitu othe atumia ni kana kamwe takaigongona mundu akiria muno corporation ni step mother agoka kana kagi kamwe kuri andu no gujira maciarana we are going to discuss those agendas going forward twatha ka census ino iroka haya ni ithu acio population githomo nienge ka masters tore andu 35 ndakura gikoma ria tatu we should show the same population turauga githomo-ini gika PhD imagine ari kirathi kia andu 30 you are only 3 na ndiye kana cio ngina graduate ndirakwira no angani na mundu ngima atatu tukiuga turi aingi ndirakwira miaka ingi 10 andu itu niki niega ni biashara mareka no tutikegane aria ngai atire githomo ri matigithina na bena guthoma itwa riu matigikigana niguo no riu we have a problem as a region riu ri haha ni ithue ni twaguthonja ni twaguthwo na enziro na kiama tutigi okay andu aitu niguo twakiuga atiri riu tutikihota guthie bunge no riri bae hau kwa muhano ena capacity to na ikuru no ndakinya guku ri ni ngorora nikio hetwo wira ucio hetwo ni mwezi mwore gathe wagacagua twiha turecirio horwa bururi mugima tuwikatia ni maundu mariko tukaingiria haria tumenya atiriri bururi tu ni guteithika twameka rehe governor ungi wakuma kundu kungi wina hakiri ati thi ujire ne gatuka ciamani no kireka gege hau wi arega na gikuyu riu ri waina gikuyu wi governor no tete haria kigi undu aciko undu ukaheo riri gitigia ciamani ona wathi COG nyitiriro hau bae na mwiroreri tugithie na mbere na ndereti no nguririkania horo wa Stahili app ire racenjia thimu yaku download app ino thimu-ini yaku wekire special code ya Kameme TV na kuma hau wambiririe kuheo iheo internet bundles cia to o undu umwe na riria wathie matuka-ini wagura indo gakorwo gitugwo na iheo mwanya mwanya na wathie supermarket wa scan QR code ya rethiti yaku atire nganja ni uriheagwo cashback nje kuga wagura indo cia ngiri imwe hiyo gacokerio igana kana igana ria 50 no nduri neago ire mbeca farifari uri nengeragwo ire kindu ukerwo oya kindu kia muigana wa mbeca icio wakorwo ukioe wacokerio download app ino utuike wa kuzawandika pap na Stahili app tugicokereria hau Kimani na risk ya kuga kiama gia Mount Kenya na netoi ciama onokorwo nitugaga wia democratic ciama no ire maundu macio ndurona ta turara ni risk ya gugekora ningi nitwawagia na tugege tungi twathurirwo ni undu wa kihukanio kiria kiari kiama-ini ndauga atiriri no turwe bara ingiri no turire kiama na tuge tukwenda kugia ciama nyingi oguo baya ugari andu makinya murimo uria ri mariugaga ni ndire wa kwanyu na no tugie nyumba imwe twakinya nyumba tucoke turanie atiriri no tuthondeke mawatho ma gutigirira tutina twara andu ni ngucokeria mutongoria ugwitwo Rigathi wa Gachagua ngatho
nĩ ũndũ akoretwo agĩthingĩrĩria na noguo Mbaya arageria gũtwĩra haha atĩ twĩ ta rũrĩrĩ no nginya twĩtĩkĩre gũtongorio nĩ the best and the blessed. Atĩ twatũma andũ arĩa twatũma mbunge rĩ, na nĩ akoretwo nginya akĩheana example. He hĩndĩ arathomagĩra mawakiri ma Mount Kenya handũ maramwĩtĩte ambunge arĩa Odinga arehaga mbunge, arehaga andũ mekũhota gũpush agenda ya kĩama, tondũ nĩ andũ mawakiri nĩmo maingĩ, kwĩna maengineer, kwĩna andũ expert ta Kĩmani arĩa mathomeire maũndũ ma wathanĩre na ũteti. Wamatwara mbunge nĩ mekũhota gũpush agenda. Bill ĩyo yarehwo rĩ, ndamĩthoma nĩ ngũ understand. Nĩ ngũhota kũrũgama njarie gĩthũngũ tondũ mbunge ũguo Mbaya arauga mbunge ndĩthiaga kwario Gĩkũyũ. Ndĩna understanding ya atĩ kĩrĩa kĩra discusswo nĩ kĩ na gĩgũteithia rũrĩrĩ atĩa kana gĩkũmithia rũrĩrĩ atĩa. Koguo Mbara ya mbere nĩ kũruta mbunge arĩ othe tũngĩhota homogeneously, atĩ twĩna kĩama kĩna mbunge o ta ũrĩa ũtũire arĩ mũtugo witũ, na nĩkĩo rũrĩrĩ rũtarĩ rwahotomio ona mĩaka ĩrĩa yothe rũtũire. Nĩ gũkorwo ndakwĩra mĩaka 30 tũkoragwo na kĩama kĩmwe na mbunge 90% maumaga kĩama kĩrĩkũ. Twanjia gwĩtĩkĩra atĩ tũkorwo na ciama 10 ciratũhe mũndũ 10 rĩ, twakinya mbunge rĩ, kĩama no gĩthiĩ kũrĩa gĩkwenda. Mbara itũ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩrĩ ĩmwe, twĩre mũtongoria ũguo ũkoretwo ũkiuga rĩ, tondũ ũcio nĩwe mũnene wa rũrĩrĩ, na reke tũtige gũtinda tũkĩgwetanga mĩthĩgi ngandũ. Mũthĩgi wa Gĩkũyũ ũkoragwo imaginary. Gĩkũyũ gĩcagũraga direction mũndũ ũrĩa harĩ mũthĩgi ũrĩa athuri a rũrĩrĩ makumbatithagia mũndũ. Athuri no maikare na mũthĩgi na maũnengere ũrĩa mekwenda, no Gĩkũyũ gĩtihana ũguo andũ meciragia. Na reke twarigie matandũ rĩrĩ, ndaikara wega. Gĩkũyũ gĩtirĩ gĩatongoria ũrĩa andũ meciragia, atĩ nĩ harĩ andũ mathiaga makarathima mũndũ ũmwe agoka agatongoria Gĩkũyũ. Icio nĩ ng'ano cia marimũ. Mĩcuki akiuga Uhuru nĩwe mũtongoria rĩ, Uhuru eyumĩrĩtie tene. O haha akĩrire ODM agĩthiĩ kũnyitĩrĩra Gĩbakĩ Mbara ĩrũrĩte rĩ, hau noho atuire itua atĩ Gĩkũyũ kĩrorete na gũkũ na nĩ auma gwĩthwa acoka mwena wao makĩona rũciũ rwa rũrĩrĩ harĩa rũrĩ kĩ. Hĩndĩ ĩno Gĩkũyũ gĩathama thirikari rĩ, na kĩora gĩacoka opposition nĩ kuona maheni ma mũndũ ũyũ na maũndũ marĩa marĩkanĩire matirekwo rĩ. O mũthenya ũrĩa Rigathĩ anjirie kwaria mũgambo ũrĩa Gĩkũyũ kĩraria na agĩtuĩka nĩwe werutĩra kwambwo mũtharaba-inĩ atongorie njĩra ĩrĩa Gĩkũyũ kĩgerete, hau noho atuĩkire mũnene wa Gĩkũyũ. Ĩno ĩngĩ mĩthĩgi anga ndarĩ anayo, icio nĩ ng'ano cia marimũ, tondũ ona Uhuru rĩ, mũthĩgi ũyũ aneagwo rĩ, ndaneagwo atuĩke aneagwo atuĩkĩte. Koguo mũthĩgi mũndũ no akinyagĩrio njĩra agĩka atĩa agĩthiĩ na andũ ake tandũ akamutirĩra thenge. Ici ingĩ cia kuga atĩ anga wĩikare handũ weterere athuri makũhe mũthĩgi ona no power maretha na control. Control ya rũrĩrĩ yoagwo nĩ mũndũ athongete na rũrĩrĩ kũrĩa rwĩkĩte atĩa. Inyuĩ tindai haha na mĩthĩgi yanyu na Gachagua na andũ ake me mairo 10 magĩthiĩ kũrĩa mathiaga. Tuge atĩrĩrĩ, Mbara ya mũciĩ rĩ, reke tutige kũmĩtwara iganjo. Tuge mũciĩ twethe nyũmba ĩmwe, twagĩa nyũmba ĩmwe tũikara na athuri aya tũrania atĩrĩrĩ, mohoro tandũ nĩ tũkũruta mũmbunge rĩ, tũrahe mohoro mũndũ, andũ a mohoro tũrenda matongorio no. Mũini watigĩire class 2 kĩndũ kĩrĩa oĩ no kwĩra andũ hũrai makobi, mbunge atakĩrĩ studio, right? Na no twĩre mũgathe ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua wa mbere, be ruthless. Kaba wĩime mũndũ tigiti andũ marakare, no ndũgatware Kagege mbunge, mũndũ ũtarĩ na qualification cia kũrũgama mbunge. Reke rũrĩrĩ rũkinye handũ, ona mũtongoria wa mũnanda ndakĩroragwo nũĩ. Nĩ ndĩrenda gũtetera andũ a mbunge itũ. Maugaga atĩrĩrĩ, ndagĩka icio 5 mũndũ aheagwo nĩ speaker rĩ, ti njiganu gũtarĩria mathĩna marĩa megĩtarũgi. Reke ngwĩre mũthuri, gũtirĩ ũgwati mũnene rũrĩrĩ rwĩkaga ta gũtũma andũ matarĩ na qualifications mbunge. Nĩ maigua magĩũka gũtwĩra ona matiamenyete maũndũ matiamenyaga kĩrĩa kĩarĩho. Ndĩndũ ũcokie mũkwana thutha ũririkane mbunge ya andũ metagwo a Njoki Ndung'u, Wangari Maathai, a Martha Karua, a Paul Mũite, a Njerũ Gathangũ, a Kĩraitũ Mũrungi, a Kĩmunya. Ndienda rĩu ũrore mbunge ĩyo Gĩkũyũ twatũmaga ũ, ũcoke rĩu ũnjĩre ũmũthĩ tũtũmaga ũ.
Ambunge ingĩ itũ mũikaraga thĩ na mũndũ mwarĩtie mũndũ na ndũkĩrĩ mũrigĩrĩre twĩ haha twarĩtie ũkona mbayo kagethia mũndũ akaja haya Samu na ndũkuonete mũheci ũkarigwo ũguo nĩ ũrĩkũ ũyũ nake wĩigua gĩa ngoĩ wetagwo anga wa matwĩ anga nĩ mũmbunge waku kamũria njamba haya we nĩwe wĩtagwo ng'ania tandũ ona ndũrĩ wamuona tandũ mbunge ndũrĩ wamuona arũgamĩte na nĩguo andũ mamenyaga atongoria mamenyekagĩra andũ gĩkuũ gĩatuĩkire rĩu nĩ sarakasi cia CDF nĩ tũkwenda mũtongoria ũrakũria CDF no nake ahane ndĩndĩ nyoro atĩ mbunge nĩwe waragia kũrĩ arĩa angĩ tandũ ena gĩthomo kĩiganu ona tũkiugaga CDF nĩ njega which is very true gũtirĩ kĩndũ gĩa bata ta mbunge tandũ CDF ũyũ ngina mbeca iria cigũkinyagĩra ciambire gũtuĩrwo kũ koguo no nginya rũrĩrĩ rwĩtĩkĩre for once tũcoke harĩa twarĩ mĩaka ĩyo ya tene twatũmaga the best and the blessed o mũndũ wĩra wake rũrĩrĩ-inĩ mũndũ ũtathomire we onongorwo wĩna mbia wethi ũkahũre biacara reke ciana cia rũrĩrĩ iria cietĩkĩrire gũthoma na ingĩhota gũcirĩa rũrĩrĩ ciĩke atĩa ona mbara ĩtagĩthiagwo nĩcio njana arĩa methongo yathiagwo nĩ anake arĩa mena hinya na mũndũ angĩhota gũikia thimbo athiarĩ kana itimũ koguo ona mbunge tandũ twathiĩ gũcirĩrĩra rũrĩrĩ reke tũtũme andũ mangĩhota gũcira na angĩkorwo mbara ĩyo no tũhote kũmĩrũĩra nyũmba ĩmwe rĩ tũrenda kũgĩa ithaku 10 tũtware kũ okay ndĩrenda tũcenjie ngia hanini tondũ mathaa makwa nĩ mathiru hoye mũndũ ũgwĩtwo Chamwa tuongere ndagĩka 10 tu tũrore ũndũ ũngĩ Mheshimiwa Raila Odinga nĩ arĩga kũhurũka na ahurũkie ũhoro na akĩambĩrĩria gĩthurano nĩ arakoragwo na kura ciake milioni 5 hau ũguo arĩ sure aya nĩ arũmĩrĩri ake kura ici mbae kana arũmĩrĩri aya rĩu marorete nakũ tondũ rĩu mũng'ethanĩro ona ũgĩthikĩrĩria maũndũ ũrĩa mararagio ũhoro wa cousins onoko nĩ maratangĩtaga gĩcunjĩ kĩmwe gĩa kura iria mũnyitaga mbaru harĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩratigagwo na rĩu gĩcigo gĩkĩ nĩ gĩatigwo kana kura ici nĩ ciatigwo na no iswing mwena o wothe na ithabu rĩtirĩ mwena o wothe igũthiĩ mwena ũrĩkũ wega mũno na ihenya mũno nĩguo tũtũmĩre mathaa macio wega wa mbere niĩ ndenda kuga ũmũthĩ ta student wa politics and leadership niĩ ndikwenda tũtũmagĩre rĩtwa rĩa mũtongoria wa tene Uhuru Kenyatta oro ũguo tũkĩaria ciaca cia roko gũkũ anga kĩ this is a very senior person thĩinĩ wa ũtongoria when you take a president out of the millions of people tuheage gĩtĩo mũndũ wĩtwo Uhuru wa Kenyatta gĩtĩo gĩake tũtiĩ kũmũtukania na tũndũ twitũ twa peti ona rĩngĩ kũmũgucia maũndũ-inĩ ma kĩama kĩa Jubilee tũkĩenda kũmũtũmĩra you get gũthogothania maũndũ maitũ gũkũ ũguo ũrenda gũka gũthogothania maũndũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩake we nĩ igua agweta gũkũ guothe andũ othe marĩ ona nĩ araugire twarire nake ona twarĩ nake hwaĩ maũndũ atarĩ ho this is a very senior person wĩra wake nĩ tũcirwo arĩkie na Museveni thirikari aremwo gwĩka kaũndũ rĩ agoka senior tondũ gĩtĩo gĩake tigio gĩa president ena mathĩna maingĩ mũno ma gũtũkoyanio gũkũ no we handũ haĩ niĩ ndenda kuga ũguo ta mbaĩ tondũ I respect leaders mũndũ wothe wanakorwo ho ndatigĩra hau nyanjugia atĩrĩrĩ nĩ rĩa tũhoere Matiang'i amake decision njega tondu hena andu ndirona ta marahingĩca magathi makaheana the wrong advice with the former president about the way forward ya bũrũri wa Kenya nona andu maragiwa atiriri aiko kirima kina rigathiri Matiang'i nĩ acianduke na harĩa oke athia ng'ang'ane na kaunti nya cia Ruo Nyanza ongerere cia Githii na Nyamira uguo nĩguo andu marauga ground ĩtũkwĩre twarie mana twaragia handũ rũrĩrĩ kwaria nĩ kwendana anyitithanie acianduke na ha South Nyanza uguo Kalonzo aracianduka na ha uguo Githii gitu kiracianduka na uguo Maathai maracianduka na haha thaa ici twina Naroko twina Kajiado turafuata Samburu uguo urona uria maratinda kuria ki Western mundu gwitwa na Tembea na Marara na Eugene maratinda na ha niguo riri kĩondo gĩũke ha finally no kwaria tũraria now number 2 na ihenya mũno ambunge a Jubilee na no kũgweta tũragweta rĩ me opposition iye kana broad based uga broad based please ni tũrakiuga ni atukanu oi ngwire ambunge a Jubilee masainaga na broad based so ni turera mũtongoria wa ni ũngĩnjuria advice mũtongoria witũ wa tene twakĩmũthuria mĩaka yothe maita matatũ ri ni eherere maundu maya nĩ ekũhingĩcwo nĩ andũ aya tondũ riri we nĩ aroneka ena kaungoroka ka Mũkenya ũrĩa Mũgĩkũyũ ahinyĩrĩirio no mbunge ake othe erire broad based arĩa me Jubilee thaa ici na tuko tu very careful tutigatukanie mũtongoria nĩ athi handũ high level ati ona ithuĩ DCP ri
tugikinya handu twende mutongoria ungicira cira na kihoto ri tukamwita oke atuteithie arathime ngwataniro yake ya United Opposition ate gutonyerera muno na ni augire wega hena andu aragwetire ni aramenyire anio mahingicaga nona aramagweta na ritwa akioni uguo na no wega kugweta tonani he andu ndake discuss okuria moro maybe uguo na ngojiri wa mbugu ya merie please icio ciaca ni mutikanyingirie ureciria mundu ta president Uhuru athiete na kugo uguo ni ruo ruri kwagereire na mundu mariku atumirito ritwa yake utumirwo Uhuru so tuko twe very careful tondu hau niho turathi no undu uri ungi na ihenya muno no uri kire megano kihoro wa Raila na ngiugo nyambe ngwete ni no nyende kuga uguo Raila Eugene yagira president wa Kenya etikite everybody has a price. Yes. No na mburi gicegu handu ndagoreti ura mburi koragwo kana kuria kimalero handu andu moi etikitie o mundu ni ari thogora warega 10,000 tugutware 20 cithie 30 nginya 50 ni ndenda kwira president nima ni ukwetwo itatari itagote makmede power ciothe ciinawe he hindi bia cikinyaga muthia ohoro wa bia kugura you cannot buy loyalty and love you cannot buy loyalty and love he muthie tu akinyaka gwa wina mamilioni no urani treat urani treat I'm done with this relationship ndakwira atiri president please ni twiwe witikitie murike muno waguru riu ri uria mirokari uria ngiagoka niramenya gacagu ari is a do no tugacagu no ngimunegira billions tha ici ni wambe winuke turagerie we mucii riu wago gititwa 28 ri riu no ukio turia augaga atia twambe tukwete indo ciothe uhamite ri abocoki agenda number 1 uthii uguo nginya kule urenda atia tukwire ikara Kenya na thayo wirorere my point is this nima Ruto ngimuria wici yake umuthi okire tukuugwa ngiuga ndehera gacagu ha mwathani jaria nake it is all out riu aragera kuri ya Eugene ecirite ni simple Kalonzo ngithi tutiakirio no wathinya ofere yari metha iguru Kalonzo ri aikwena ena chance njega ya gutika president bwana uri yari aracoka deputy arithio raini kuri andu angiana hena Wanga hena Musalia hena Kidiki ari raini hari atia so hamwe riu ri aragera Eugene athiete ndirakwira kwi hindi horo wa bia ukinyaga muthia na ni ukuyonera bururi uyu kugo ni gwira president amenye ati ni utenyeraga ugakinya muthia andu magakumenya othe makaja gukwamuka ugathiururuka ugetera nyamu ya Ngai finally yes no worie kiuria kiega ngwire undu umwe Ruto akigura Raila aguraga 6 million iria cia Azimio cia 2022 however to be truthful thaici Raila atigaritio na ODM ya Runyanza about 20 to 30% kigikitano umuthi kure iria cinginengera umuthi kungitwika Ruto ni arathi githurano na ODM ndauga ODM tondu it's no longer the 6 million yes tondu Western ni athiu Western matithwa thirikari eva kuma na itatu haya mathai twina nuthi yao twina 60% ni turaiti cia Pulko ni turaya Narok North governor wa Kajiado ni turoya na most like governor wa Narok ni tukoya so he mijikera ni thiu twina chai almakwele chirao ule zipapa twina mundu wetagwo Jicho Pevu acio the ni athiu niguo ikamba ni thiu so out of the 6 million orari ari tuti atigaritio kindu less than a million na Runyanza twari umuthi no ni ure Kalonzo acangiriirwo no ni uragithire for the first time ri andu mathi kuria nonaga ida kiaria ndaragia she spoke for the first time niguo na urengwa anyitwo ni kiroho kia iria-ini urengwa kinyitwo ni kiroho na gikandaci hau yake ya Jowi riu ugu ni kuonaria atiriri mundu uyu uri thakame yanyitana ndakwira kingitwo umuthi Ruto no anyitire 10 to 15% ya Runyanza so urori atia kura ciathire tene Njoroge witu ciothe ci opposition kuri icio ciothe urauga na ni ndona gwatuika founders member na ni opushaga Ruto ni mucuri riu arapushi ati athie agatuike founder member na arenda nginya kurugama no angirugama na ODM the whole issue is done tondu gutiri kindu kiuru Njoroge uhetwo mama hope ukahio andu magakwihoka mama ukahio thigari ukaheo nyamu ciothe GSU ukaheo utongoria wa bururi ukareti down andu ndirakwira the time has come andu othe mamenye Ruto no kahora na twariki uguo hatari fujo tumweherie turehe thirikari ingi mundu gitwo Kimani wa gututirihera horo ucio ngugo uguo muthuri uga njuge atiriri Raila Odinga kura icio ciake aratuire nacio ri arari na kura cia mucii na kura cia kuhoya kuma kuri majirani maria maratuire mamwihokete ati nowe ukamatongoria matwarite thirikari-ini kura cia Raila ri ti transferable uguo ni kuga atiriri kura iria arakuaga ri ti kura angienderia mundu
Tondũ onake nĩ kũhoya arahoete na mũndũ ndendagia kĩndũ kĩene no ũkorirwo wĩ mũkora. Kĩndũ kĩene warĩkania nakĩo ũcokagia kũrĩ ũrekĩte atĩa ũrahoyaga. Kura imwe Raila arahoyaga nĩ cia Kalonzo milioni 2 icio cina Kalonzo. Iria ingĩ arahoyaga nĩ cia Gĩthii Matiang'i rĩu menacio. Iria ingĩ arahoyaga nĩ Western Eugene matirĩ mwena ũcio na reke ngũire mũndũ ũrahũthia na Tembea nĩ ekwendwo athome siasa wega. Na Tembea andũ mathaka nake no kanyitithania baruhia ciothe ũrĩa Wamalwa kijana amanyitithanĩtie. Tondũ andũ manyitithanagio nĩ mũndũ ũraria kĩrĩa kĩ ngoro-inĩ ciao. Na nikĩo ndauga gũtinda andũ makĩhũra Gachagua nĩ kwĩnogia. Gachagua araria kĩrĩa kĩ ngoro-inĩ ya Mũgĩkũyũ. Na ndũrĩ wona mũndũ mwende ta mũndũ wĩingĩraga andũ ngoro. Ruto twamwendire nĩ kwaria kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ witũ. Nao na Tembea nĩ araria kĩrĩa kĩ thĩinĩ wa ngoro cia baruhia. Na ndũgathake na mũthuri ũcio. Kura iria Ruto angĩhoya cia Odinga nĩ cia kwa Jaluo na Jaluo mena mũndũ ũtwaranĩte nao mĩaka 15 enyihagĩria mwana wao Kalonzo Musyoka. Na maugire ngina kĩmwana kĩa Raila kĩaugire ũyũ mũthuri ahana baba ũyũ. Ingĩbatara kũheo mataro megiĩ ũteti ona ndingĩtinda ngĩthi kũrĩ mũndũ ũngĩ. Gũthi kũrĩ ũrĩkũ? Tondũ mũthuri ũyũ harĩ ateti arĩa othe manatwarana na baba, the only person ũkoretwo consistent nĩ mũthuri ũrĩkũ? Andũ erĩ. Andũ arĩa moĩ ndũgũ ya Raila Odinga na Uhuru Kenyatta nĩ moĩ nĩ ndiku. Andũ arĩa moĩ ndũgũ ya Kalonzo na Raila Odinga nĩ moĩ nĩ ndiku. Uhuru ndarĩ kura cia mũndũ aragaya. Mũgai wa kura cia kwa iria-inĩ besides Raila Odinga nĩ Kalonzo. Ruto rĩ nĩ mũrata wa convenience. Tũranyitanĩte tondũ nĩ kwagĩrĩire no hatirĩ kĩndũ kĩ ngoro kĩriku gĩa gũtũma tũtwarane thabarĩ ĩno. Ũgwati ũrĩa rĩu wĩho nĩ atĩ na toũru tondũ Ngai agĩkaga ũrĩa kuona kwagĩrĩire. Kuma rĩrĩa mũthuri ũyũ agũire na agĩgĩthiĩ kũrĩa gũthiagwo hau noho mathabu matharũkire. Tondũ kura ciothe iria tũire ahoete nĩ ciacokeirio. Rĩu Ruto kura iria angĩheo no iria cia mũciĩ no na icio cia mũciĩ cina andũ angĩ mena claim nene kũrĩ yake. Koguo maya mathabu mathogomanĩire mũthuri ũyũ. Awo atĩ opposition ĩrabatara gwĩka kĩndũ kĩmwe. Kũnyitana mareke igũ ciao itika override necessity ya kũingata mũthuri ũyũ. Mareke kwĩgũtha gĩthũri gũtikanenehe kũrĩ bata wa kũingata mũthuri ũrĩkũ ũcio na agathiĩ rũcinĩ. Ciugo cia mũico ihenya. Ndagĩjĩtĩkĩria njuge ndagĩka ĩmwe tu. Niĩ hĩndĩ ndaiguire Betty Bayo nĩ ahurũka ndambire gũikara mũthenya mũgima itapostete kĩndũ tũndiecirie nĩguo nũretigĩra wĩna followers aingĩ nũretigĩra gwĩka kaũndũ gatuĩke tiguo. It was so painful. Na no he mũndũ ũragũtire kaũndũ watuĩka handũ public figure Njoroge nĩ wega andũ makĩragwo ũrĩa ũraigua. It is comes thikũ ici andũ marahitha mũno ũkaigua is a very big shock. Rĩu arĩa mamũinio nĩ hĩndĩ marauga atĩ mĩaka 3 tuire mũrwaru na nĩ araposti andũ makona wow na araposti mbica iria esawa. Niĩ ndĩrenda kuga rest in peace. She's no ũkoretwo agĩtũcanjamũra no nyamũ nyingĩ mũno na nĩ nguga tunyitane ithuothe na kũhe family pole na ndama maramuĩ makĩria. We have lost an icon in the industry. Na wa mũico ũnyitĩkĩrĩtwo nĩ wa bata mũno. Rĩu werĩ Njoroge mũtioka mũtũre mũcere haha na no ithuĩ time itũ no tũratũmĩra kũgatheria mũcere. Wĩre Alex wa jamii atĩrĩrĩ ũũ nĩ tũrainũkia na ikuru gwitũ tũkoragia mbembe. He mũndũ gũtwĩrĩte atĩrĩrĩ haha atĩ ahũrwo thimũ atĩ arehe gũtirĩ ithuĩ twathiĩ haha tũtiracoka ũrakũrana ũyũ gaka tũkũre nako mwĩre arehe replacement replace kangi athiĩ replace tũthiĩ kũrĩa na ikuru tũkĩambe tuonje ũyũ tũndagĩra atumia igana na maonje tũcoke tũkĩmenya ũrĩa ũrĩũkaga na ikuru. Tone njũĩ nĩ mwĩroreri njorua wa Kameme TV rĩ. We Alex nĩ tũrakua ngũmwĩra atũmane ihenya mũtanakinya thĩ ũkorwo haha. Nĩworekerwo replacement. Nĩ arehe ũngĩ nĩguo studio ndĩikarĩte na mũcere. Ũũ nĩ tũrakua. Thank you very much. Asanteni sana. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka na kũgayanaga na ithuĩ muonere wanyu wa maũndũ. Nĩ njũĩ harĩ mwĩroreri witũ onokorwo ti erĩ
ũmwe ũkoragwo akĩgunĩka na maũndũ marĩa tũrakorwo tũkĩarĩrĩria. No tutanauga ũhoro mwĩroreri ngũririkania ũhoro wa mũcere ũyũ wa Jamii Pishori Rice. Nĩ mũcere wa gĩkĩro kĩa igũrũ, mũcere ũtangĩgũconora hĩndĩ o yothe, tondũ hĩndĩ ĩrĩa wathondeka kana ũraruga iruga rĩaku ũrenda gũcamũkia, gũkaranga kana kũruga pilau, waruga mũcere ũyũ wa Jamii Pishori Rice umaga kamwe kamwe. Nĩ kwĩ mũcere ũkimaga ũrugaga ũguo na ndũrĩ ũndũ ũreki ona ndũrĩ ũthimire ũrĩa tũthimaga wega. Twathimaga atĩa? Nĩ 1:2 1:2 maikombe 2 no ũkaruta ngima handũ ha